nguo uthie cukuru ekugete tutamugeithitie sitoki na sitoki watoto sasa ni time ya kwenda shule wacha mama watch gazeti nyinyi wende shule no ni kwenda rere kama gukwira muthuri wa Wangũire etagwo John Mwangi John Mwangi aimete kundu gitagwo Langas ni kule Eldoret na ni mwana wa rere mundu gwitwo Mwangi Elda Kimama wa PCEA Langas. Pole sana urege mundu gwitwo Phyllis Wangũi ni ndu wa gutigwo ni muthuri wako gwitwo Mwangi John uri rakwire na mutino wa farafara na tuguthi na mbere na guthi kumenyeria mwiroreri witu na makiria mashabiki maku Wangũi hindi ya mathiko kana mifango ya mathiko ucio ni mwandikitwo mohoro gwitwo Wangũi wa Mwangiro tigitwo ni muthuri wake gwitwo John Mwangi na John Mwangi ni wakigwo kwa ni kule kwitwo Langas ni kule Eldoret na Mwangi ucio ni murio wa Elda wa kanitha wa PCA wa Langas ogwitwo Kimama. Pole sana kuri family ya muthuri gwitwo John mundu gwitwo Kimama na makiria family ya mundu gwitwo Wangũi wa Mwangi tutanake wira guku na akoragwo mwandiki wa mohoro wa Inoro TV. Kama tuingire gatheti rite mahinda tuingire twajia na Daily Nation thogete right na left Nation iratwira magovernors ni ori marethwo muno ni Deputy President William Ruto na mutongoria ODM Raila Odinga tuthie page 4 ngumakite ndona Brenda ni agikwira coke thutha na ndari kana handu hau we no hari kana handu haha riu governor wa Makueni Kivutha Kibwana ni augite ni akurugama gite gia president riu uhoro ucio arauga arariria na andu akwa Makueni maramwira we Kivutha Kibwana tathie kwi baba ucio niwe uroneka ya utongoria wa bururi na niwe yakugweta atiriri governors othe aikamba-ini mari ataturi othe ni memwe na wao wa Raila Odinga riu hendera Kivutha Kibwana arerire ma governors uguo mekuria Naivasha marakenire muno na maramuhurira ruhi tondu marenda Raila niki ma governor Njoroge marauga Ruto ni ahuraga gatiba eno twinayo iria yarehire wathani wa matura niguo devolution makoiga Raila angituka president ri ni akagitira wathani wa matura niguo devolution na auhe becha tondu raugira kamane 35% na wathani ucio ugacire ona makiria na nitukionete uria ma governors magikite kwao aria makirutite wira hena uhoro wigie kwika campaign kuratuika ma governors aya nio meguthie nginya kuri icagi-ini kuria mashinani gwethera Raila Odinga kura Njoroge wina andu taya ri ni afata muno kuringana na Professor Macharia Munene arauga it's a major boost kwi campaign cia Raila niguo cia gwetha giti gia president riu ri o tayari Raila Odinga ni ahete governor wa Laikipia Derito wa Muriithi wira wa ukorwa gitongoria campaign ciake cia giti gia president riu makauga atiriri ni kuonania ati Raila ena mwihoko munene muno na ma governors na ni tondu uguo matingenda nao kumurekia governors acio ni haria page 5 tondu othe ni andike aria mari mwena wa Raila na aria mari mwena wa Ruto twajie na aria me mwena wa Raila Charity Ngilo wa Kitui mundu gwitwo Likenya wa Naikuru Kivutha Kibwana wa Makueni mundu gwitwo James Ongwayo no wa kundu gwitwo Githii mundu gwitwo Cyprian Awiti wa Homa Bay Anyang' Nyong Wilberforce Chilo wa Vihiga wa Gamati wa Bungoma Derito Muridhisho wa gutawala kipero ratongoria kampeni cia Raila Alex Tolgos wa Elgeyo Marakwet na James Nyoro wa Kiambu Martin Wambora wa Embu Mohamed Kuti wa Isiolo Ali Korane wa Garissa Ann Kananu wa Nairobi mundu gwitwo Hassan Joho wa Mombasa mundu gwitwo Amason King wa Kilifi Granton Samboja wa Taita Taveta Kano Rasanga wa Siaya Fahim Twaha otwa ko dugita Lamu mundu gwitwo Francis Kimemia wa Nyandarua Wycliffe Oparanya wa Kakamega Amos Nyaribo wa Nyamira ririkana kwa ari ungi wa Nyamira ndigukwia kwira itigwo Amos Nyagarama haya Joseph Olelenku onu wa Kajiado Dado Godana ono wa kurita Tana River Patrick Hemba wa Trans Nzoia no kuri maratumite apology marega matikota guka no mari omwe no cio wa Azimio ta governor wa Machakos gwitwo Alfred Mutua Sospita Jamong no wa Busia na mundu gwitwo Kiraito Murungi wa Meru na John Lonyangapuo wa kurita West Pokot. Haya governors aria memwe wa Ruto ni 10 na nio Josephat Nanok wa Turukana Anne Waiguru wa Kirinyaga Stephen Sang wa Nandi Jackson Mandago wa Uasin Gishu Professor Paul Chepkoni wa Kericho
Hilary Bachok wa Bomet, Stanley Kiptis wa Baringo, Mutahika Higa wa Nyeri, Samuel Oletunai wa Narok, Salim Mvuria wa Kwale na Zakari Okodho bado wa kuria Migori. Adwa madara manyitaga baru mudogo to Dr. Ruto marauga atiriri. Gukorwo ati Raila ni aranyitwo baru ni abunge aya ari ata mudogo to governors aya ari. Ti undu wa kumamakia na ti undu ati ungitumona magetoro. Igo na marauga ati nominated Senator Millicent Omanga Raiga said whereas Mr. Odinga has the backing of 30 governors, Dr. Ruto has the endorsement of 30 million Kenyans. Ati Raila no akenyitwo ni baru ni governors acio 30 no Ruto aranyitwo baru ni a Kenya milioni 30. Aya magavana maraugira atiriri meguthie na mbere na wira wao minus the One Kenya Alliance matigutira magithaitha andu ati ukai turuta wira ukai riu maraugira mekuingira macinani gwikira Raila campaign kuruta wira wa Raila matigutira magithaitha Kalonzo a Mudavadi ucio ngene ukoragwo ukiye he Mudavadi Kalonzo Gideon na Wetangula matigutida magithaithwo andu matithaithagwo muthenya riu ni wira riu aya me wira mathi magethere baba kura no no wakiona ni ndiri hau githe ndu wakiona 048 hatiri handu ekirwo kogo de neutral haya okay ndu wa governor gogoda nekirwo kogo ni de neutral no gwe mwana uyu kana uyu ya haya no haya nake Ruto ne wararia Ruto no araritie no wambere in a veiled attack on the DP ati Raila ni araria miari ironeka tari mehithirire no ironeka tari ya attack deputy president arigaga atiriri he warned against those advocating for class war ihoro wako hana tamurati tukania adu na irathi iruka na ira muno class wars tijira jaga gukuria bururi no naka haukienda na adu megwitwo akema kia DP kia UDA marauga atiriri ati thirikari ni rahuthira hinya na njirere tagirire wa kuhinyiriria andu aria matara support mweno umwe kana aria matara support mweno wa thirikari na makiria mundu uria waritie ni mundu gwitwo secretary general wake makia UDA gwitwo Veronica Maina arauga atiriri ati thirikari ni rarega nginya guthuthuria niki giathire na mbere kuria kiharo-ini kia Jakaranda kuria kwari na ngwe na ciatika ciarehirwo ni andu akema kia ODM. Haya page 6 turerwo horo wa BBI chiro uyu wa BBI urajia umuthi kuri gotini inene ria Supreme kuria Attorney General Kihara Paul Kihara Kariuki aranegena tondu wariri Njoroge wa Githĩnji kuri gotini ne kuhe arokitagwo mathaa niguo ihinda rira mundu akwaria correct aya githitio maratwarire cira mahetwo ndagika 45 ati mundu akorwo arikiti muthitangani akaheo ndagika 45 uri wina cira akerwo ati kwa ndagika 45 ko arauga hapana ndina ndeto ngwenda kwaria muthenya mugima ndagika 45 ti njiganu arenda aheo muthenya mugima ona ti umwe ne thiko igire once a full day muthenya mugima tondu cira uyu guthikiririo thiko ithatu koguo umuthi riothe ukone ni wa uri uthitangite aya angi na magigaye thiko ici ingigire itare kona corona uguo ri uria muthitangani aheo thiko kana mona athitangani aheo thiko imwe athitangani na athitangwo maheo thiko imwe na yo judge makeheo thiko imwe aya umenye mwena wa guthitangana ri wina Attorney General na Solicitor General Kennedy Ogeto ndie ndamenya uyu akoragwo we una Gikuyu Solicitor General iyo na ndie ndamenya ri tori una Gikuyu riu akauga atiriri mwena wao ninge wina riri wina IBC nona mari na nginya IBC correct haya riu makaheo mari othe ri 2 hours and 15 minutes tagaya wone 2 hours 15 minutes mwena wao ni IBC wajira he na Solicitor General he na AG kana munene wa watho maheo mathaa mere naki maheo mathaa mere na ndeka 15 andu atatu ai icio ni ndeka cigana ni tunini muno niku kuringana uria arauga ni tunini ona ndeka 45 ugiuga ate cira-ini riu marauga ithu turenda muthenya mugima na manyihirio pio ekwanyihio muno maheo mathaa matandatu haya undu ngi urarakaria AG kana uraraka AG ni kwirwa atiriri o ihinda riothe no nginya gukorwo tuna mawakiri meri tondu wa covid protocols no retene ndire kurakorwo na maundu manene ta maya turakoraga igoti ihurite mawakiri riu ati part time no ukorwo na akiria eri no menya ni wagire gukorwo na akiria nigetha wariganirwo ni kaundu akaririkania ni riu ugeto kene ndugeto arauga atiriri maundu maria tuni general ukorwo akira igoti ni maundu meno ritu muinge muno na ni matters of great public importance riu mundu gwetwo Kihara arauga atiriri Paul Kihara uyu Attorney General korwo kwa hotekeka maheo mawakiri mana handu ha eri o ihinda tondu ciro ni munene muno na ni urabatara nginya kindu kiretwo riri
consultation and argument before the court mukirehe mateta manyu ni kurania tondu muria maingini uga weka maunu yo higiririo horo wake na uga no higiririo rumuri riri au ni mundu ariganagirwo ni undu ukauka kuririkanio ni uri ungi mundu ni ajagia kuria kiria hau maratathi nduonaga hiria kwina macira maya wakiria koragwo na andu aria maramuteithia hau ni tuthi kwa Moi tondu nakuo ni kwanjia macira kwa Moi he murio wa murio kana kaguka ka Moi kaguka ka Moi gegwitwo Collins Toroitich Moi niwe uyu murona mbawi-ini igoti-ini maundu tangionire Moi muoyo athiite igoti-ini akiuga atiriri ni arenda kugairwo kindu mwanake uyu Njoroge ri ni murio wa Jonathan Toroitich uria wathia mahenya ma safari rari uria wiriga gukua no uyu Toroitich ni akuire Jonathan ni akuire mwana uyu ni wa Ngoriai ndari ithe ndari nyina tondu nyina ri nyina etagwo atia nyina wa mwana uyu etagwo Lina Cherogoi na akuire kena miaka ena no ndagika mwakena mundu no ndagirikana mamu wao agagitigwo na ithe Moi president ri ni uyu ni atiganire na mutumia wake ugwitwo Lina 1974 matigana ri Jonathan ri we atigirwo na nyina Collins atigirwo na Toroitich akabe otige tukehere Jonathan baba wa mwana okay atigirwo na mami wa Lina matigana na ithe Moi ndakenire ni uguo to Moi enda gukua ciana cio ciothe no uri akiuga we gutigwo na nyina haya uri koguo akiamba akimakwo targeted haya na agithie na kahiru gaka gake akarerwo ni cucu wao te hamwe nginya hau cucu wao Lina okay kana karerwo gagikura Moi atuika ni gututiga atiga mundu wetagwo wakiri uretwo Zahrabanu Jan Muhammad erwa we niwe trustee wa indo ciakwa udorere indo ciakwa na igayo wega tiga Kabarak University ni ya Moi iyo yatigeirwo Kabarak University trustees macirore handu-ini ha ciana cia Moi ciana ciake ingigakua indo icio ikoyo ni tucukuru tuguka riu twake riu tagaka riu gaka ri karathi kareka mathabu mako karona Moi atigire 340 billion shiringi bilioni 340 na aratiga migunda minene muno wa githinji witu guku Kenya United Kingdom Malawi na Australia geketa mathabu mothe maindo cia guka wao karajoka karakinyira cia papa wao ri Jonathan karakorona papa wao ri ndaringia ithe no tonga wake nake wa bilioni 60 bilioni 60 papa wao Jonathan ti pesa nyingi 60 billion na tukiriwa ati ninge mudura mutongu na 60 billion namba ina riu ndoke kimenya makiria no nikadeti turathoma ringi no ici kirende tona cio karakora kumbe papa na ika 12 cia Kareni riu papa mwanake uyu ika 12 na kangiciendia ri gekwendia milioni 456 abetige Karen ya Karen ika 12 ika 12 ni cia papa wao na no gaciendia ni cia ithe milioni 456 mwanake ono atonderi githaka kiu karacoka karakora kumbe papa wao ri ena kambuni iretwo Remark Holdings ena cia nyingi muno na ingi ya iria tiwamwe nginya hau na gatirahota kwirihira rent ndari bia cia kuriha kuria ikaraga arakiambika cira igoti-ini arauga atiriri nie ndenda kugairwo indo cia guka na cia baba tondu guka ni akigite tucukuru tukaheo kindu ni na baba nake ni atigire indo murenda kunjikia njanike tondu mwana wa Ngoriai no igwa baba one akuire na mamu one akuire ndanyita riu ndona mwana uyu ena kihoto gia gwitindo ni ndona arenda barakungerio guo kaumerio tondu ka Ngoriai igatire nyina na ithe na ithe ni ahitirie baba wao ndahititie ni guthi na nyina ati tona ikarire na mami wao uyu ko ni kuhitia kuri kwe hau ndakiuga Moi ni amumakite ndio ndakiona tari mwana mungathia tondu ni atigwo na nyina riu karauga atiriri tondu ni hindi indo ci metha-ini ni hindi irenda gwika ati kugayanwo na gatirendwo gakuhiririe Moi na ndanagikwena miaka 30 ri aregete kugaira andu a indo ciao niki kiuria tondu kaingĩ riu andu aria mundu aikwena miaka iyo ya Moi ya 90 ri ni ugukorwo nginya andu trustee
kaingĩ indo ici cienda kũneo aramati nĩguo nyona andũ aya anene mekaga matigagira trustee trustee nĩwe wĩrĩtwo ũcio kĩu ũguo na ũguo rĩu mwanake nĩ ane indo ciake twambe tũcoka ho Njoroge wake ũyũ nĩ mwana wa Ngoria mwana ũyũ ndarĩ nyina na ndarĩ ithe no ũyũ nĩ mũciĩ mũtongu mũno kwĩna indo na ndarahota kũrĩha rent no ũyũ nĩ mũciĩ na andũ mena uge na andũ aritũ Njoroge tondu wamakia atiriri wamakia ithe riu anatiga gukawe ithe ena eka 12 Keren na mwana ndarahota kuriha nyumba no menye ithe munini ndikakwa niguo metanaga ithe munini no man Gidi ithe munini wa mwana ũyũ nĩ Gideon Moi chairman wake makiriko ya KANU na nĩ senator kiha kihoto kia mwana wa mũrũ wa nyina maragagia mwana wa Ngoria-inĩ ki nĩ horu mwana ũtarĩ ithe na nyina mwana ũyũ rũa ararĩa mabuba-inĩ watara indo iria ciĩkwanyu na nĩ right yaku baile nĩ ikorwo gũtirĩ no ũgĩthio wagĩthũkũmeta andũ arĩa angĩ no rĩu indo nĩ ũtigĩirwo baba nĩ ũraciona kaitaru kama ũrokĩra gũkorwo cinĩ nĩgetha mwana waku na agaikara wega ũngĩkorwo ũtarĩ ho no igwe ũru mũno wĩ ũkiri-inĩ mwana waku akĩaga gĩa kũrĩa na akĩaga gĩa kũnyua na kwĩna indo ciake watigire by the it's not very funny tukahothere kone kindu mwana ũyũ ena thina ena ruo rũingĩ mũno ndarĩ ithe ndarĩ nyina na nĩwona family ya ũrĩ ihana rĩu ta njĩra ona ndona gega ika igoti-inĩ ndũrakona hau gatirĩ na mawakiri ndona gega ika mahau na mask kagire kone kũndũ kũngĩ tondũ yo nĩ family nene kagĩtwarĩtwo kuna mawakiri ona ciro ũyũ ũngĩgakinya haha rĩ nĩ gũikara thĩ matangĩraikaria thĩ manye ciro ũyũ ũngĩgakinya haha rĩ nĩ ndigagwo rĩmwe andũ aya togu to the back page chira maya kwanĩkana gũkũ gũtiũkaga wega cukuru ici ciretwo cia junior rĩ secondary ciranjia January 2023 turerwo atĩ ũhoro wacio rukura tuĩka atĩrĩrĩ andũ nĩ maroragia atĩrĩrĩ junior secondary gũkorwo kwa thukuru iria itarĩ na kĩrĩa na ũririkane Kamau haha hena kaũndũ tene turarĩ na class ginya 8 cio irathi nyanya tuge gikoni stream gatara na stream class 1 to 8 rĩu gwakinya class 1 to 6 watigwo na 7 na 8 niwe gũthio junior secondary haya athi junior secondary rĩ haya acoke athie senior secondary miaka 3 rĩu high school gũthia atia tondũ high school irarĩ na irathi inya cia form 1 2 3 and 4 cigũthia atia tondũ junior senior secondary gũkorwo na irathi 3 maranjĩra haha atĩrĩrĩ andũ a gĩthomo matongoretio nĩ mũndũ gwĩtwo PS wa basic education Julius Juan kĩrathi gĩkĩ gĩa 7 na 8 rĩ stream ĩyo rĩ kana nĩguo ciĩtagwo gĩgũtuĩka gĩa junior secondary koguo mathome junior secondary ya 7 and 8 grade 7 and 8 o koguo arathomagĩra haya athi ningĩ ekũruta ko grade 8 nigetha acoke athie grade egũcoka athie grade 9 ko nigetha acoke athie 10 11 aya rĩu ndagũthiĩ rĩu secondary ĩrĩa ĩkĩrĩ hau imagine ndenda ngũkũhe mũhiano de kũndũ gũtarĩ na secondary hau hakuhĩ koguo rĩ ndathoma grade 1 nginya grade 6 ndacoka ndathie grade 7 na 8 okuo nona no ndĩrabatara nĩ mĩaka 3 junior secondary thĩ mĩaka 3 koguo grade 8 ngũthiĩ ko grade 9 ngũthiĩ ko ũgathiĩ rĩrĩ ĩtuĩtwo metagwo rĩu hau githĩ ndwakiuma rĩu kĩrĩa ndwakiuma junior rĩu ndũgĩthiĩ secondary gũcia nĩguo ũrakĩrĩ already high school ũrakĩrĩ already high school mwaka ũmwe ũkwamba gũthiĩ thukuru ũthome mwaka ũmwe mbere nĩgetha ũcoke mene gĩtatũ ya senior secondary kĩũria kĩega nĩ ciũria irori makoiga atĩrĩrĩ thukuru iria cikuhanĩrĩirie mũno na itirĩ na ciana nyingĩ imanji rĩu nĩguo ndakũria atĩrĩrĩ angĩkorwo thukuru ĩna class 7 na 8 citarahũthĩka na junior secondary nĩ mĩaka 3 tiguo koguo rĩ mũndũ ũyũ egũthoma mĩaka 2 kũu acoke athiĩ ningĩ mwaka ũngĩ ũmwe kũndũ kũngĩ acoke ningĩ athiĩ mĩaka 3 thukuru ĩngĩ acha 7 na 8 rĩ 7 8 eticio icio grade k nĩyo junior secondary 9 rĩ 9 nginya 12 etio kĩrĩa gũkũ ararĩ irathi cikaci kũhũthĩkana junior secondary nĩ mĩaka 3 kana nĩ ĩrĩ nĩguo ndĩroria junior nĩ ĩrĩ nĩ 7 na 8 nĩ tatu ni ruo tio ndiratera bao 7 8 9 ni ruo nigo ndiroria atiriri ni tuge nitagwitwo ngema primary na ngema primary ri ina 7 na 8 mundu ni arikia grade 6 athie grade 7 na 8 9 ni guthomera ko riu kirathi kiu kimwe tiki ici turaka Yego ku primary uko na 7 8 9 ni ndanyita arafu no igwa ne tukunyitithania riri primary iria stare na ciana nyingi ta riu cukuru yanyu imwe ciana cigana
Kĩama na andũ aingĩ rĩu tũtũra twathoma hĩndĩ ya gwakoragwo ngirathi ciothe cihũrĩte. Kareke Mr. Jagoni atwĩra cukuru njega ya primary ĩbatiĩ gũkorwo na ciana cigana citarĩ nyingĩ itarĩ nini tondũ he cukuru imwe ikũnyitana na iria ingĩ no na rĩu cianyitana ũguo irathi nĩ ciatuĩka free nĩ kuoneka kaũndũ tu support andũ aya haya hau kona-inĩ gĩthomo gĩkĩ Njoroge nĩ kĩega nĩguo gĩtirĩ na thĩna tũhe andũ a support na tabia tiga nini if there is a shortage of classrooms at any given secondary school the institution will use vacant classrooms in nearby primary schools. Okay. Wagĩkohe cukuru hakuhĩ na ndĩrĩ na irathi imwe nĩ nini irathi nini na kwĩ thukuru na irathi tahũthagĩrwo irathi icio nĩcio ikũhũthĩka ciĩkĩrĩa nĩguo maranjĩra haha which will have been vacated by the current standard 7 and 8 pupils. Haya hau hena president wa rĩrĩ umwe page wengĩ hau yani hau hena mbica ya president Uhuru Kenyatta mena president wa Hungary nĩ bũrũri ũkoragwo kũ? Hungary nĩ bũrũri ũkoragwo Europe. Nĩ nyendete capital city yao ĩtagwo Budapest. Na nĩ nyendete kĩrĩa kĩharo kĩa mũbira gĩthakagĩrwo gĩtagwo Puskás Arena. Nĩ wa mũthaki wao wĩtagwo Puskás warĩ mũhũri mũbira mũno. Andũ mahũra marũmagĩrĩra mũbira. Rĩu Hungary nĩ arokĩte gũkũ president nĩ arokĩte gũkũ. Na kũratuĩka na aratũikia kanyamũ ndanacoka moko matheri. Ndanoka itheri. Nĩ atũhire makĩria ya bilioni 5. Nĩ njaga. Gũtũhe. Ĩni. Oguo. Ĩni akĩrĩ mabũrũri ma Europe nĩ matongu. Arogire nĩ atũhe. Ya tũkũrithania biacara nao rĩo na andũ magĩthiĩ Budapest Hungary ĩkarĩ mũgeni mwega atĩ ndanoka ithĩrĩ na ngĩhĩtũka harĩa ndĩrĩguire kwarathũkio mĩcinga ĩrĩa ĩrathũkagio nĩ ya gĩtĩo kũmũhe gĩtĩo gĩake nĩ mũndũ mwega angĩkorwo ũkire na kĩndũ nĩ waigua tene andũ aya tũtirarĩkĩrĩa nao tũkĩaria nao tũrageragĩra Vienna Austria no rĩu tũkũhingũra ũbarũthi witũ kwao ndũgũ ĩno ndĩramatĩte nĩ hĩndĩ rĩu ĩkũmata makĩria tũkũhingũra ũbarũthi witũ kwao rĩu nĩ tũrĩtwaraga arutwo 200 a Kenya arĩa mathiaga on scholarship tene maratũheaga 100 rĩu nĩ megũkinya 200 nona nĩ bũrũri no ũrakũra na nĩ atũkĩra na kĩndũ acoke atuere ciana nĩ thũraga ũrĩa ũkaga kũhoya nĩ kũrĩ mũkaga Kenya kũhoya nĩ kũrĩ taya tũrigainie rĩ tembea na Yesu amen tembea na Yesu amen tembea na Yesu amen hallelujah amen Fresh and new on View Sasa. Hey, it's the Addams Family. An ordinary family